The best thing ni guthi kuona ndagĩtarĩ metagwo physiotherapist. Physiotherapist ni magũgwĩkithia exercise he ũrĩa magĩcinaga mũgongo ũcio ũgacoka ũrĩa wagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ tondũ kahinda kaingĩ mũno hakoragwo he muscles iria cikoragwo cinyitĩrĩire mũgongo ũcio nĩcio ikoragwo cinyitanĩte nikanyitana ũrĩa gũtagĩrĩire. Na wona wekwo physiotherapy muscles icio nĩ iregeraga na igacoka na ũrĩa hagĩrĩire. Physiotherapy ĩngĩkĩaga kũruta wĩra he tũtawa mũndũ akĩheagwo haha na harĩa, no at the end of the day mũtumia ũcio nĩ akoragwo acokete raini ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngoretwo ngĩona kĩũria nĩ ndona kĩũria na ndona ingĩ igĩrĩ cia kuga atĩ niĩ ndohire nda na nĩ ndarĩ na nĩ njĩkĩrĩtwo koiro na koiro ĩrĩa ndĩ nayo yarĩ ya mĩaka 5 but after 1 year I got pregnant na ndakĩona ciũria ingĩ igĩrĩ kana ithatũ. Yes, kũhũranĩte na koiro. Hĩndĩ ciothe atumia magĩkorwo koiro nĩ meragwo ndĩkoragwo 100% effective. Mutumia agĩkorwo koiro nĩ eragwo immediately wanina mweri ũmwe hĩndĩ ĩyo wekĩrwo koiro rĩ, kahinda karĩa gagũka next rĩ kaingĩ nĩ gakoragwo ge karitũ, gakorwo nĩ karauma thakame nyingĩ, na nĩ ũndũ ũguo gakorwo ge karitũ rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ no gatũme koiro ĩhianete gũikũrũka ĩkũhiana ta ĩkwendaga kuma. Na hau nĩho atumia meragwo wona wekĩrwo koiro nĩ wega thutha wa kahinda gaku ka mweri ka mbere thutha wa gwĩkĩrwo koiro nĩ wega ũcoke he ndagĩtarĩ akũrore one atĩ koiro ĩyo rĩ harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩnathama. Kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo wĩna fibroids, koiro ti njega mũno harĩ we nĩ tondũ fibroids ici nĩ interfere na ũrĩa koiro ĩrathiĩ kwĩyarĩra harĩa nyũngũ-inĩ ya mwana. Ũguo no ũkorwo wĩna koiro na wĩna fibroids, kamweke gaku ga kũgĩa nda ke igũrũ makĩria. Ona tukiugaga ũguo rĩ, bado kũrĩ atumia makoragwo na koiro ĩ harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ, no ũkona mũtumia ũcio bado no wahanda. Ũguo ũngĩkorwo no wĩna koiro rĩ na nĩ waga kahinda gaku ka mweri, tiga ku assume, thiĩ ũthimwo wĩna nda. Nĩ gĩkundi kĩnene kĩa atumia kĩngĩkorwo gĩkĩoha nda thutha wa gwĩkĩrwo koiro, no gĩkundi gĩkĩ gĩũkaga mĩaka ya mbere, mwaka ũmwe kana ĩrĩ, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũikara na koiro ĩyo ũguo rĩ, noguo ĩkoragwo ĩthiĩte gũtuĩka more effective. Ũũ atĩ ndũgĩkorwo ũikarĩte na koiro mĩaka 2 mĩaka 3 arabu wanjie kũgĩa gũtuĩka nĩ ũkuoha nda, hau kamweke gakorwo ge thĩ mũno. No angĩkorwo nĩ mĩeri ĩno ya mbere-inĩ wekĩrwo koiro rĩ, hau nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhũga tondũ no ũnyite nda raithi. Harĩ o hau koro-inĩ ngona Msomso ũcio aroria live on Facebook akauga atĩ kana koiro ĩna any effects after staying for more than 10 years. Like every other medication rĩ, koiro nĩ korwo na expiry yayo date. Koiro iria nyingĩ cikoretwo ciĩ market-inĩ kahinda-inĩ gaka rĩ nĩ cia mĩaka 5. Nĩ harĩ koiro cia mĩaka 7 na nĩ harĩ koiro cia mĩaka 10. No rĩu koiro ĩrĩa wekĩrwo rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ĩrathiĩ mĩaka igana. Ongorwo nĩ ya mĩaka 5 rĩ, rutwo koiro ĩyo mĩaka 5 yathira kana thutha wa mĩaka 5 gũthira. Ongorwo nĩ ya mĩaka 7 rĩ, rutwo mĩaka 7 yathira. Ongorwo nĩ ya mĩaka 10 rĩ, no gĩikare nayo mĩaka ĩyo 10. No ahĩtũkia mĩaka ĩrĩa koiro ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ gũkorwo ĩ expired na hinya wayo nĩ gũkorwo ũthirĩte, ũguo nĩ ũkuoha nda. Very good. Hi Daktari na Baby Top. Hi. Adenomyosis and cyst scan ilisema hiyo arauga scan yake ugiri ũguo na umwa na my left pelvic bone. Kindly ask the doctor to advise, can I get pregnant? Nataka mtoi mwingine aki. Please don't mention my name. Of course I won't. And thanks. I'm 38 years old. Periods ziko tu kwa gwanera akigona monthly periods zishake ni gĩũkaga. Yes. Ndanyita tauga nĩ ahũrĩtwo scan, nĩ ekĩrĩtwo mbica ĩrĩa twĩtaga ultrasound. Ĩkauga ena gathĩna keho getagwo adenomyosis na cyst. Cyst ici ndanagĩtwĩra exactly nĩ cyst cia mũthemba ũrĩkũ. Cyst cia ovary nĩ mĩthemba mĩingĩ.
na aiko ena cyst ni wega tukimenyekana cyst ici nĩ ikuruhanĩte na thĩna ũyũ naguo wa adenomyosis. Yes. Tondu rimwe na rimwe nĩ kũrĩ atumia makorwo na thĩna wa adenomyosis na ovaries igakorwo na kĩndũ gĩtagwo endometriosis. Yes. Na endometriosis yo igakorwo nĩ ĩrakũhe endometrioma kana cyst cia endometriosis. Na aiko hau niho hena thĩna rĩ, mutumia ta ũcio kuoha nda nĩ hakorwo he a bit of a challenge. No ti gũkiuga atĩ rĩu ndagĩkĩoha nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ athiĩ athuthurio. Endometriosis ĩno enayo rĩ kana adenomyosis ĩno enayo rĩ na cyst ici enacio rĩ cigĩthondekwo ongorwo cyst ici nĩ cikinyĩte level ya gũkorwo ikĩrutwo rĩ egĩkwo operation irutwo coke aheo ndawa ya kũnina adenomyosis ĩno endometriosis ĩno no ngorwo endometriosis ĩno ndĩgũgĩthira biũ rĩ he ndawa ũkĩheo cia gũsuppress ĩkorwo nĩ ya suppress mwĩrĩ wako ũgacoka ũrĩa wagĩrĩire na hĩndĩ ĩyo nĩ akuoha nda. Very good. Harĩ kĩũria ndĩrona njũrĩtio atĩ mimi nime-conceive twins na gwitũ family itũ na andũ itũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa mahatha kana akĩrĩ nomu. We nĩwe wa mbere. Ũyũ nĩwe wa mbere. We nĩwe wa mbere. Kana hakĩrĩ ndawa akĩhetwo cigagĩtũma agĩe na mahatha araiga kwao na gũtirĩ mũndũ wanakorwo na mahatha. Rĩu rĩ mahatha makoragwo me mĩthemba ĩrĩ. He mahatha marĩa twĩtaga identical twins na he mahatha marĩa makoragwo me non-identical. Identical twins makoragwo maumĩte itumbĩ-inĩ rĩmwe. Non-identical twins makoragwo maumĩte matumbĩ-inĩ merĩ. Mũtumia akorwo ena matumbĩ merĩ. Kwĩ family ikoragwo na kamũtaratara kau ga gũkorwo mũtumia nĩ aragĩa mahatha. Na aiko family iko na mahatha rĩ family no mahatha mathiaga na mwena wa family ya mũtumia ti mũthuri. Aiko your sister ena mahatha rĩ we mũirĩtu wĩna chances cia igũrũ makĩria ona gũkorwo ũkĩgĩa mahatha. Ongorwo mami wanyu arĩ na mahatha rĩ we wĩ mwarĩ wĩna kamweke ka igũrũ ga gũkorwo ũkĩgĩa mahatha. Agĩkorwo tata wanyu wa mwena wa mami wanyu ena mahatha rĩ kana cũcũ wanyu wa mwena wa mathĩ wanyu arĩ na mahatha rĩ ona we wĩna kamweke ka igũrũ ga gũkorwo ũkĩnyita mahatha. Mahatha maya kaingĩ makoragwo marĩa matahianaine non-identical twins. Yes. Ĩno ĩngĩ ya identical twins rĩ yũkaga at random. Tutiugaga atĩ ĩyo nĩ ĩbuataga na family. Ũguo mũtumia ta ũyũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũnyitwo aranyitwo nĩ random opportunity kĩu gĩa gũkorwo akĩgĩa mahatha. Ti kuga nĩ abnormality ona hanini. No na tukiugaga ũguo rĩ thikũ ici kwĩna kĩndũ twĩtaga reproductive health assistance. Ũgakora mũtumia nĩ ndawa araheo cia gũtũma ahote gũkorwo akĩoha nda. Na aiko mũtumia ta ũcio nĩ araheo ndawa cia gũtũma akĩtuĩke nĩ akuoha nda rĩ rĩmwe na rĩmwe ndawa icio nĩ ciongagĩrĩra kamweke kaiga igũrũ ka mũtumia ũcio gũkorwo akĩnyita mahatha kana tũtatũ. Especially angĩkorwo nĩ mũtumia ũrekĩtwo kĩndũ ta IVF. Nĩ gũkorwo nĩ anyita tũmahatha kana twana tũtatũ kĩndũ ta kĩu ũguo. No tũkĩnyihia ũhoro nĩ kuga gũkorwo na mahatha ti kuga nĩ abnormality. Kuga atĩ kwanyu gũtirĩ gwakorwo na mahatha ti kuga we ndũngĩkua mahatha. Acha. Very good. Daktari niko na mimba 5 months but huwa kila saa naumwa na hapa tumbo hapo chini. What could be the problem? Cause naenda hospital naambiwa niko na infection natibiwa but bado ninaumia. Jana nimeenda choo ilikuwa ni kama iko bloodish. I'm scared. Please help. Mũtumia arĩkia kuoha nda rĩ nĩ gũkorwo na thakame nyingĩ mũno ĩkoragwo ĩgĩthiĩ nyũngũ-inĩ ya ũciari nĩguo ĩhote kũhe mwana gĩa kũrĩa. Na kũrĩ atumia angĩ makorwo na thĩna twĩtaga pelvic congestion. Ĩgakorwo kwĩna thakame nyingĩ mũno. Na atumia ta acio nĩ makoragwo na rĩngĩ na rĩngĩ na mĩkiha. Mĩkiha ĩno twĩtaga varicose vein ĩkorwo magũrũ-inĩ. Ũgakora mũtumia ta ũcio ena mĩkiha ta ĩyo ya varicose veins na kũu thĩiniĩ nyũngũ-inĩ ya ũciari. Na angĩkorwo na mĩkiha ta ĩyo ũguo rĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ĩtũmaga mũtumia ũcio atinde akĩigua ruo haha njĩra ya kĩanda.
varicose veins ni ciuikaine nituma matumia makoro maraturwo ni haha ndaini ya kianda na thimo araroro gutiri kindu kironeka no ruo no ni ruthiaga uguo akigia mwana ari rugathira kindu kingi kigituma mutumia akorwo na ruo ro haha njira haha nda ya kianda ri ni gukorwo na thina wa mathugumo infection ya mathugumo infection ya mathugumo ni korwo ikioneka kaingi muno kuri atumia mohete nda na uikona thina ucio wa mathugumo ri na ndurathondekwo na njira iria yagiriire ri kana urathondekwo ugacoka ri ni urikorwo na thina wa gukorwo ugiturwo ni nda ya kianda no uturwo ni nda ya kianda tondu wanakorwo ringi ni wekitwo operations na ku mbere-ini ina operations ya kugia mwana kana operation yo ingi ya nda na hakorwo kirema kiria kiagitigwo hau uguo ri ni kiregatha na kiegatha ringi gikorwo ni kiratuma ukorwo ugiturwo ni nda ya kianda no ukorwo o uguo twakorwo twaria wina mahatha no ukorwo wina mai maingi nda yaku wina mai maingi icio ciothe ni itumi cingituma ukorwo ukigua nda ya kianda igigutura thina no ukorwo ona ndukuruhanite na gukorwo no wahete nda thina no ukorwo ringi ni umanite na ovaries thina no ukorwo ringi umanite na njira ya kioro thina no ukorwo ringi umanite ona mahindi maria twitaga pelvic bones na mau mothe ri ni magukuhe thina wa nda no mutumia o specifically ni auga ati ni akoretwo akiona nginya mathugumo make mena gathakame uguo ne thina wake ni uranania hena dalili cia kuonania ati thina wake wi njira-ini ya mathugumo uguo ni agiru ni guthuthurio makiria hamenyeke njira ino yake ya mathugumo ri niki kiratuma ikorwo na thakame exactly na kiu no korwo nikio kiratuma akorwo na ruo nyitithanie ciuri igiri cia live on Facebook itanora ati uliza doc kama polycystic ovaries inaweza tibiwa in which way na kama pia mtu anaweza conceive na kingi garana ndecirwo cietagwo muthonitanie garana ndigithunguri njuririe ndagitari period ciakwa ciukaga thikũ 7 ina ruo nginya nganyua painkillers kuhoreria ruo njarite ciana ithatu na ruo rutire rwacenjia kuma riria ndanjirie kugia na periods ndina miaka 14 na ndikameme-ini na ungeithirie nginya chef ukunyitirira hau ni gutocokeria ciuria icio igire ndirenda gukwira petance ni yetu sisi wote angikorwo ni urenda gutwika competent digital driver uthikoria gwa petance na ni gukorwo nginya ukiheo offer na discounts cia gikiro kia iguru ni undu woguo wahota gukorwo wi umwe waria mugukorwo mugiteithio ni foundation iria gukorwo iretwo kana iria iretwo Pagio sponsorship nigetha ukenere maundu maya mothe na discounts ndukiyandikithio hore 0721 328383 0721 328383 ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M on the go app Mwaura wa Wanjiku ari guku na ni agutwira ati ndawa cia kurevia na bara cia kimucii gucungiriria uhaguku wa mathomo ucio na mangi maingi Mwaura ni aguka ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni I&M on the go app hingura account na bengi ya I&M umuthi ucoke deposit ciringi 1,000 wongererwo ciringi 10,000 hau bengi ya I&M bank ni maratuga o mundu wa igana rimwe uri kuhingura account nao acoke ige ciringi 1,000 ndetonjaga makiria egie I&M bank ni ati gutuma mbeca kuma account yaku guthie M-Pesa kana Airtel Money ni free wihike download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku uhingure account umuthi wikire bia wongererwo ugikorwo na smartphone hihinya *458#. Na no wega wipange haria ha super draw uhure *246# uthie option super draw wina mweke wa kuinukia nduthi thimo TV ona kana mbeca bari 200,000 tukurugia itha tucokererie na ugima wa mwiri tugicokia ciuria ciaku kwetukira mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook 20014 Dr. Maina yuko hapa ni thaa thita mathaa ukimenyithio ni petance ni yetu sote mundu wa Ngai
witamburukie. Amaitwa makwa ni James Gitonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya utwarithia wa bodaboda kuria branch ya Limuru Petans Driving School. Uteithikite atia? Na kothi ino ni ihotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ makwa ona hamwe na gũthomithia ciana. He kaundu kwenda kuongerera? Kwĩ Petans nĩ ngatho mũno tondũ wa kũnyitĩrĩra ona kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa. Ngai wa mwaro mũrathima. Petans ni yetu sote. Tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karati na Kerugoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Thimone 0721328383. Petans ni yetu sote. Ithano finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. We actually have about 230 investigators. We don't have the capacity. We prioritize. Cost of living is actually biting the ordinary person and therefore reducing the cost of government in that context. Why are you not as emphatic on the position of Prime Cabinet Secretary as you are on the position of leader of official position? We propose that we allow the Commission to proceed and conclude with the process of establishing the Commission. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Batoni ya ekina gũthiĩ na mbere kwagagia aikari ya Naikuru na dawa cia kũrebia horodo mwana bara cia kĩmũciĩ gũcũngĩrĩria ũhagũku wa mathomo. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho. Nĩ huko igitegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũthiĩte na mbere na gũtiga aikari marĩ na nguraro njoru na angĩ magakua kumana na tharĩko cia nyanake iria iramatharĩkĩra ũtukũ na muthenya wa ica ikuhĩ. Arĩ Joseph Gĩcũia ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kuma itũra-inĩ rĩa Kĩratina ũrĩa wathecirwo na kahiũ na gakĩhata mwĩrĩ-inĩ wake, ũndũ ũrĩa marĩgĩtarĩ marahũthĩrire ithaa rĩmwe na nuthu makĩruta kahiũ kau, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki. Joseph Gĩcũia ũrĩa wathecirwo na kahiũ arĩ wĩra-inĩ wake na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Naikuru PGH agĩtarĩria ũrĩa nyanake ici ciamũtharĩkĩire na kũmũtunya thimũ yake. Nikiwa nimetulia hivyo nikapitwa na pikipiki mbili, lakini si pikipiki ati hazijulikani. Hao majamaa wamekuwa kipora watu hapo Kiratina. So wakati walinipita wakaenda kama 100 meters, nikasikia mmoja amesema tungeenda na hiyo simu. So wakarudi, mwenye alikuwa mbele kufika akatoa panga akaniambia taka hiyo simu alafu usibishane juu wewe ndio utaumia. Niliamka kama nimemwendea, kamshika nikaweka chini. So ule mwenye alikuwa karibu na yeye akanigonga na panga kichwa, so nikaishika na mkono na yeye nikamweka chini. Ule mwingine ndio alishuka kanidunga na kisu hapa kwa bega. Mwena-inĩ wake sitima mũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH akiuga o mũthenya nĩ mamũkagĩra mũrwaru ũmwe kumana na nguraro cia gũthecwo kahiũ. As a facility, it's important to note that we are a referral center for very huge catchment area. We receive about on average a stab wound a day to any part of the body within the facility. Mwena-inĩ wake MC wa Menengai Wilson Mwangi wa Jeff akiuria kamanda wa borithi Samuel Ndanyi gwĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na nyanake ici iria ciagagĩtie aikari kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Sisi tunataka kuambia county commander Mr. Ndanyi, tafadhali, najua wewe ni mgeni umeingia katika eneo hili letu la Nakuru. Kulikuwa na mwenzako ambaye alikuwa anaitwa Mwanzo, alikuwa amesukuma haya magaidi mpaka mwisho na ikabidi atolewe na njia ambao hatukuweza kuielewa, lakini tunakuomba uhakikishie wananchi wetu ya kwamba hakika kuna usalama wa kutosha. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM itagwo wa Njeri wa Kariuki. Ũhũthĩri wa dawa cia kũhogoya hamwe na bara cia kĩmũciĩ nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩrithia mathomo bũrũri-inĩ, kuona maũndũ maya nĩ mahutagia meciria ma ciana na njĩra nene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Richard Mugo nake aratũmenyithia.
Murugamiriri munene wa cukuru wa muthingi wa mundu kiumbe mwena wa Kamweti kaunti-ini ya Kirinyaga Priscilla Muruga augite indo iria arutwo makoretwo makithina cio cukuru riria metwe indo cia kubuthika mathomoni nicio cionanitie kwambatira gwa ciiko cia unyui wa njobi maturani. Riria twametia apparatus cia gwika experiment ekuthie oe kama ni a bottle tumeitisha bottles anachukua hata bottle ya pombe, meaning kuna a lot of beer use at their homes. Maybe tugakienda kuga ni wega ciana cikoro ona iki encourage gukoro in boarding schools ni undu thiini wa boarding school exposure one ya drugs gutire. Mwenani wake mwendia njoka na uria ni mutarani augite ona mbara cia kimucie ni ibutagia imwe kwa imwe mwiciririe wa mwana undu no mubinga mathomoni. Kithomo mwana kiro ni kuthoma in a quiet environment. Ria egwe kwina njokanĩrio mucie kana mbara either physical or mental, mwana unda concentrate ni undu ciana mwana kwina mbara mwana emotionally atuika affected akaremwo ni concentrate na kithomo. Ibindani o riu aciari ni mathingatitwe gutigagirira ni marathurima mabinda kwa mabinda buria ciana irabuthira mitambo ya kiriu mathomoni. Ni turera aciari matikagerie ku expose ciana beyond kiria mwarimu amwira. Angikoro ni thimu reke mwana ndakarekererio akoragwo ni aroera thimu ekire exploration. Mwana ngionwa njira njega ya gutumira technology no device na technology no na thimu na TV no ingitumira oru na ebana mwaki ungithethia no cine mwana uyu no ndukirara go chikuria thiini ria muciari ate na indo ingi muthukia meciria na meciria mathuka mate contain kithomo. Ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na ikaria mwena wa Siranga matasi gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni macakaite kuongerereka gwa ciiko cia uhagoku wa ugitiri makiuga ciiko cia uici rodo munado gutunywo indo ciao ni ciongererekete na njira nene kuria aingi matigitwo magitara hathara. Roho ningi haikaria ya no matetetio ni kuongerereka kwa uhuthiri wa dawa cia kuhogoia kuri mbeũ njĩthĩ makienda thirikari gutacukia makinya mahiũ na gutigirira aria othe maratwarithia na mbere biashara ya wendia wa dawa ici na maikio ngono na biashara ici ikorwo ikihukio kaimana. Hamaretwa njitagwo Selina Jerry ndokire guku 1997 thina uria twina guo haha ni security utuko kwina anake marahurana magatunyana mbeca na mwene duka na mwarimu ni arohirio haria na aratunywa mbeca na thimu twahoya thirikari tugitire haha heno haguku wa ugitiri tondu na muthenya ungi mutumia agitonyana haria cross 2 ni atengeretio ni anake eri na menda kumutunya kibeti handu haingiri uguo okire ha duka-ini anake acio magicoka na ningi undu ngitangiriganirwo ni kuga itora riri ritu unyui wa bangi wi iguru muno ciana citu ni ciathirie ni bangi na tiate tutiugaga horo muge Siranga ti hathaka ciana ni ciathukire ciana cia kuma form 4 mahiana uguo oi tungienda tucaririo uria tungikwo ni thirikari ndo ithuĩ tutire na uhoti no ni ori tukuheana matetari ni omwe ni atia mangitugitira naguo. Mohoro mangĩ na njĩra nyandanduku nĩwona ciahanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika. For the first time, Kameme Action Station niturakugenera we muikari wa Eldoret nigatano gaka oka ucemanie na Team Sanjamuka oroho okudio rwebone waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko nigatano gaka emwe kwa emwe kuma Eldoret Huruma kuhitukira Kameme Action Station tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara ni ukeyumeria turuge cabaci na ngima tucoke turianire. Thank you so much. Gogo ni wa Kameme kayo ka muingi.
Asante goko nä gwa kameme kau ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka nä ngatho Chef Gathemba ahiuka hiuki uguo nä gukorwo agicokereria na Baby Top Dr. Maina agicokia kiuria giaku ciuria nä nyingä muno makiria we uraturia kiuria kwetukira 20014 thank you ona oraturiria kiuria ha mutambo-ini wa Kameme FM official fan page on Facebook nä ngatho nä gucokerio kiuria giaku mwire Stacy aguka nigetha atucokerie nyamu ino gwetwo ndurumeni kuri ndagitari nä egũkorwo hihi agĩcokia kĩũria kĩmwe tũkũrĩtie mbere ya kũrũgia ithaa ndagitari kaindĩ tukandurumeni gaikaraga kĩrĩa gakeki koguo ndũkamake nĩ gagũka gũkũgarũrĩra nĩgetha ũcokie gĩkĩũria na njĩra njega. Yes, rĩu ũgũkoretwo tuona ciũria igĩrĩ kĩmwe gĩkũragia kĩndũ twĩtaga polycystic ovarian syndrome na kĩu kĩngĩ nĩ mũtumia akoretwo ena kahinda kena ruo makĩria. Yes, tukĩnjĩrĩria na gĩkĩ kĩa mbere rĩ ya polycystic ovarian syndrome akũragia kana nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũthondekekaga ũgathira ndagĩka ĩmwe tu ndikwĩra tũcui tũtũ twĩ maũndũ maingĩ mũno tũcui sorry rĩu rĩ polycystic ovarian syndrome rĩ tukiuga ũhoro wa marĩ nĩ mũrimũ ũkoretwo ũgĩthumbũra airĩtu na atumia aingĩ mũno no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ndawa ya kũnina mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome no na tukiugaga ũguo rĩ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno atumia arĩa mena thĩna ũyũ wa polycystic ovarian syndrome mangĩkĩrwo nĩguo maica mao mathiĩ na mbere kama kawaida. No korwo andũ aingĩ no macitũke mauga ati ingiuga mũrimũ wa polycystic ovarian ndũhonagwo. Mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome tũngĩũclassify ta mĩrimũ ya mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa asthma, mũrimũ wa hypertension. Mĩrimũ ĩyo gũtirĩ ndawa atĩ nĩ ũkũnyua ndawa wa mũrimũ ũcio ũkweherere ũthire. No nĩ kũmanage ũmanagagwo. Okorwo wĩ mũrimũ wa cukari rĩ ũkũnyua ndawa cia cukari either cia mbũrũgũtũ kana gũthecwo kana whatever nĩguo cukari waku ũkorwo wĩ harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ wagĩrĩire. Okorwo wĩna mũrimũ wa gũteng'era thakame rĩ hypertension rĩ mũndũ anyuaga ndawa nĩguo pressure yaku rĩ ĩgakorwo wĩ kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okorwo wĩ wa asthma rĩ ũnyuaga ndawa nĩguo ũtige gũtinda ũkĩhingĩka na gĩthũri. Rĩu ana twagĩũka he mũrimũ ũyũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ he ndawa iria mũndũ aheagwo nĩguo ovaries ciaku rĩ nĩguo hormones ciaku rĩ nĩguo system ciaku ciothe cia mwĩrĩ rĩ cikorwo ci level ĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ watũmĩra ndawa na system ciaku nĩ cioka ũrĩa ciagĩrĩire rĩ nĩ ũgũkĩoha nda. Na mathĩna maya mangĩ mothe atumia makorwo menamo ma polycystic ovarian syndrome rĩ gũthũka ngothi, gũkorwo na macuĩrĩ maingĩ, kũgĩa nderu, gũkorwo na muscles ta mũthuri, maũndũ mau mothe ũgakorwo nĩ makweherera na maica maku magũkorwo me kama kawaida. Ũguo yes and no nĩ gũkĩrĩ ndawa ũgũtũmĩra maica maku makorwo me ma kawaida. And no ati ti ati nĩ ndawa ũkũnyua thikũ 2-3 ũhone aca. No rĩu rĩ atumia aingĩ mathiaga thibitarĩ tondũ mena thĩna wa kuoha nda na ena mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome. Rĩu mũtumia ta ũcio akĩheagwo ndawa arĩkia kuoha nda rĩ kana akĩgĩa ciana iria agũkĩendaga rĩ agakĩrĩkania na ũhoro ũcio wa polycystic ovarian syndrome agatigana na ndawa. No angĩkorwo nĩ arevalue nginya shape ya mwĩrĩ wake ũrĩa mwĩrĩ wake ũbatiĩ kũikara nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na ndawa icio kahinda gake ka maica lifetime. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ mũtumia ũkoretwo na thĩna wa gũkorwo na periods ciĩna ruo mũno kuma ena mĩaka 14 kuma mũirĩtu mũnini na rĩu no igwe na ciana 3. Gũkorwo na ruo rwa periods rĩ tũkũgayanagia maita merĩ. He kĩndũ twĩtaga primary dysmenorrhea. Dysmenorrhea mũthikĩrĩria nĩ kuga nĩ mũndũ ũkoragwo na ruo rwa hĩndĩ ya kahinda kake ka mweri dysmenorrhea. Rĩu tukauga ya mbere ni primary dysmenorrhea. Ya kerĩ ndĩkĩrĩ secondary. Primary dysmenorrhea rĩ
nĩ kuga mũtumia ũyũ ena ruo rwa kahinda gake ka mweri no hatirĩ kĩndũ kĩronekana kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtũma akorwo na ruo. Secondary dysmenorrhea rĩ, mũtumia ũyũ ena ruo na ruo rũrũ rũrarehwo tondũ hena kamũrimũ ka mũthemba karatũma rĩu periods cikiuma rĩ cikorwo na ruo. Tũirĩtu kaingĩ mũno tũirĩtu tũtagĩte ciana rĩ na nĩ tũkorwo na ruo rwa hĩndĩ ya kahinda ka mweri rĩ, twathuthurio rĩ hatirĩ kĩndũ kĩonekana. Na irĩtu acio nĩo meragwo magĩtige kũmaka ĩ, wona magĩa ciana rĩ ruo rũrũ nĩ rũgathira. Na aingĩ mũno ruo rũrũ nĩ rũthiraga after kũgĩa mwana wake wa mbere. Na thĩna ũkoragwo wĩha, thĩna ũkoragwo wĩ structural. Mũromo wa nyũngũ ya ũciari rĩ, na nĩyo twĩtaga cervix, ĩgakorwo karima kau ka mũromo wa nyũngũ ya ũciari rĩ nĩ gaceke mũno. Na ũũ atĩ thakame yake ya kahinda ka mweri yatua kũhĩtũkĩra karima-inĩ kau ũguo rĩ, no mũhaka uterus ĩhatĩkane ĩgerie gũthũkũmwo nĩguo yume. Na hĩndĩ ĩyo rĩu uterus ĩrageria gũthũkũma thakame ĩno yume rĩ, mũirĩtu ũcio akagĩa na ruo. No nagĩa nda na nĩ aciara na njĩra ĩrĩa ya kawaida rĩ, cervix yake nĩ hingũkaga, tondũ no mũhaka hingũke nĩguo mwana akiume. Mwana arĩkia kuma rĩ, ndĩgũcoka ũrĩa yarĩ karima kanini, nĩ gũtiga karima we kangĩingĩrio na benjo tũngĩtua kuga. Na karima kau ũguo tondũ nĩ gatigwo kararama rĩ, mũirĩtu ũcio rĩu kahinda gake ka mweri gatuĩka rĩu kariumaga atarĩ na ruo ona hanini. Arabu kũrĩa tauga secondary dysmenorrhea, na rĩu ngwĩciria mũtumia ũyũ hake rĩu hatuĩkĩte secondary dysmenorrhea, nĩ tondũ nona nginya arĩkia kũgĩa ciana arĩ ona thĩna ũyũ. Na ruo rũrĩa rũngĩkorwo kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia ta ũyũ agĩe ruo rĩ, nĩ wa mbere fibroids. Kũrĩa atumia makorwo na ruo mũno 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 nĩ ũndũ wa fibroids, na ruo rũka hĩndĩ ĩyo ya kahinda ka mweri. Kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũma mũtumia ta ũyũ akorwo na ruo rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga adenomyosis. Na adenomyosis nĩ twakorwo twarĩria he mũtumia ũkũrĩtie ũhoro wa adenomyosis haha. Adenomyosis mũthikĩrĩria nĩ tũngiuga nyũngũ ya ũciari rĩ ĩkoragwo na ngothi maita merĩ. He ngothi ĩrĩa ya harĩa thĩinĩ ĩtagwo endometrium. Ngothi ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩruta thakame hĩndĩ ya mũtumia na kahinda gake ka mweri. Na he ngothi ya nja nayo ĩtagwo myometrium. Ĩno nĩ muscles, nĩ nyama, rĩu ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ nyama. Na muscles ici nĩcio icontractaga rĩrĩa mũtumia arakĩgĩa mwana kana hĩndĩ ĩyo kahinda gake ka mweri rĩ nĩ gũcontract. Ngothi ici cierĩ rĩ, endometrium na myometrium rĩ, cikoragwo ciĩ tofauti, hatirĩ handũ ikoragwo ikĩingĩrana. O ta ũrĩa ingĩkũhe example ya nyama na maguta. Nona maguta na nyama cikoragwo itinyita, korwo inyitanĩte. Ũguo atĩ no woe nyama weherie maguta wega, we ũrĩe kanyama, we ũrĩe kanyama maguta ũtigane namo. Ona ngothi ici cierĩ rĩ itinyitanĩte nĩguo ikoragwo ihana, itikoragwo inyitanĩte. No rĩu rĩ gathĩna gaka twĩtaga adenomyosis rĩ, hatuĩkaga atĩ ngothi ĩno ya thĩinĩ ĩno tũreta endometrium rĩ, ĩgakorwo ĩraingĩrana na ngothi ĩno ya nja, igatukana na itiagĩrĩire gũtukana, na itiagĩrĩire gũtukana. Example njega rĩ nĩ nyama ya iguku. Nĩwona nyama ya iguku ĩkoragwo ĩ tũmaguta, kanyama, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũcieherania. Adenomyosis hakoragwo hahiana ũguo, ũguo atĩ nyama ĩno ya nja ya uterus rĩ, ĩno tũreta myometrium rĩ, ĩgakorwo nĩ tukanĩte na nyama ĩno ya thĩinĩ tũreta endometrium. Rĩu nĩ ũndũ wa mĩtukanĩre ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aragĩa kahinda gake ka mweri rĩ, akagĩa ruo rũingĩ, nĩ akorwo na ruo rũingĩ mũno. Kahinda gake gakorwo ke karitũ na nyũngũ ya ũciari ĩgathiĩ ndarahota kwĩyũnũra. Exactly. Na kanyũngũ ĩkahiana nĩ ĩrathiĩ imbĩte. Na ruo rũrũ rũthiaga ruongererekete o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo ruo rũrũ rũthiaga ruongererekete. Rĩu adenomyosis rĩ, nayo tũngĩtua kuga ndĩrĩ matibabu atĩ ũngĩra mũndũ watũmĩra ndawa ici nĩ wahona na nĩ wahona kaimana. No na tũkiugaga ũguo rĩ, he ndawa hormones ciĩho ciĩtagwo GnRH agonist, nĩ cikoragwo cindano, nĩ mĩthemba igana ona ciĩ market ona gũkũ Kenya.
mundu aheagwo ugathecagwo mweri kana thutha wa mieri 3 kuringana na iria wacagura na ndawa ino ugutumira kahinda ka mieri 6 uguo atumia arĩa aingĩ nĩ makorwo na relief mũkona na kiundu kiu tagiathira no na giathira no gicoke nduneheria kiria giatumire kiundu kiu gioke in the first place thutha wa miaka igana na ni kiundu kiu nigicokaga no na ruha no ahe mutumia ucio relief ni akukorwo na relief ya miaka 2 3 5 na miaka 10 kiundu kiu gitari gia gicokoroka na aikorwo ru ndari na ruo ru on hanini no ndawa ici gikeraga kuruta wira na mutumia ni agite ciana ciake iria akwendaga advice ikoragwo nyungu yo ciari ikirutwo tondu kaba uikara utari na nyungu yo ciari na uikare maisha matakire na ruo that's the lifetime option that is the lifetime option haya niulizie daktari ndathĩnjirwo ngĩgĩa mwana January this year na ha mũkonyo-inĩ ndĩraruta maĩ maranunga no korwo hatirĩ na connection ya gukorwo na maĩ maranunga mũkonyo-inĩ na gũthĩnjwo especially gikorwo wathĩnjirwo ĩrĩa atumia metaga bikini ĩrĩa harĩa kainĩ ga kĩanda no agĩkorwo wathĩnjirwo ĩno ya twetaga mambo zamani kĩrema kiumĩte mũkonyo-inĩ gĩgaikũrũka na thĩ rĩngĩ na rĩngĩ no korwo he kaũndũ gagĩthire ona mbere gatagĩrĩire na nĩkĩo mũkonyo waku wĩna thĩna no na tũkiugaga ũguo nĩ ũhũthũ ũkoragwo nĩ infection wĩnayo mũkonyo-inĩ na nĩyo ĩratũma rĩu mũkonyo ũkĩrute maĩ especially mau maranunga ũru rĩngĩ no ũkorwo nĩ infection ya ngothi okorwo ti ũguo kamũrimũ agatweta endometriosis he kangĩ brother yako ndukane no mũhaka korwo nĩ sister mwarĩ wa nyina nĩ mwarĩ wa nyina ndagĩkorwo mũrũ wa nyina mwarĩ wa nyina no ũyũ getagwo endometriosis gaka tũreta adenomyosis adenomyosis na gaka kangĩ getagwo endometriosis endometriosis gokaga mũkonyo-inĩ no goke nginya mũkonyo-inĩ gũtirĩ handũ gatangĩnyita kanyama karĩa tugire ga thĩinĩ ka nyũngũ ya ũciari gagakũra anywhere gagakorwo gakũrĩte anywhere rĩngĩ na rĩngĩ no gakorwo gakĩnyita nginya mũkonyo na angĩkorwo nĩko gakĩnyitĩte mũkonyo to gũgĩthondekwo to gũgĩũka tũkĩone tuone nĩko tũgĩcoke tũgĩkĩũcugurikĩre no ũhoro ũcio ũkweherere ũgũkorwo ũgĩkweherera exactly alright tuweke ũrĩa kĩmwe mwethina wa Facebook Mary Jenga aranjĩra hi mama niulizie doc nilikuwa na fibroids 2017 na nikatolewa by the time nilikuwa na mimba na after periods kutoka mimba ikatoka but after that nimeolewa more than 10 years na sijaishika mimba oh my god after kuona periods after 1 week anaanza kubleed nisaidieni please we ni ukwenda guthuthurio makiria hakemenyeke niki kiragithii na mbere ndinanyita wega harĩa ũrĩa wauga atĩ warutirwo fibroids wĩ na nda hau no mũhaka hakorwo harĩ tũmahĩtia twagĩthire na mbere tondũ ti wega gũkĩrutwo fibroids na nĩwohete nda tondũ uterus ĩyo ĩngĩkĩhutio nĩyo ĩna mwana mwana ũcio most of the time nĩ kuma na noguo ũguo nĩ akiumire nĩ kuma ũguo harĩ oka mahĩtia gathire na mbere quack doctors no rĩu kurutwo fibroids nĩ ciakĩrutirwo nĩ ũhũthũ akorwo he fibroids ingĩ ciamerire na nicio irakũrehera thĩna ũcio nginya wa bleeding nĩ ũhũthũ akorwo fibroids ici ingĩ ciamera nĩ ciratũma ũremwo nĩ kuoha nda nĩ ũhũthũ akorwo hĩndĩ ĩrĩa ũgĩka operation he kaũndũ gathire na mbere mĩkiha yaku ĩtuĩka nayo nĩ yahingĩkana hĩndĩ ĩyo thutha wa gwĩka operation ya fibroids ũguo nĩ wega ũngĩthuthurio hamenyeke nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere especially tondũ ũguo ũrauga atĩ nĩ ũrakoretwo ũkĩbleed kaingĩ Ngai watumia nake rĩu nĩ tũkũmwenda makĩria nĩkĩo tũtendaga gũcokia ciũria mũno haya ũhoro wa kũgĩa ectopic pregnancy akakatwa tube sasa kupata ball ni shida cause anakunywa dawa za hormones amekunywa dawa za hormones for 3 months akiacha dawa immediately periods hazikuji after kuacha dawa ana spot
Ndanatwira exactly thina wake ni uriku. Ariganga ni muiki wake kana mutumia wake wageire na ihu na da mukiha. Akerego mukiho cio. Riu ni arahetwo dawa cia hormones. Na nyuite meri 3. Atiga dawa immediately periods ona itigiukaga. Na acienjanie nacio aga spot. Uyu ni mutumia urenda kuhanda. Na kahinda anagia nda ya mukiha. Niagite nda ya mukiha. Kahinda gake ka mweri gatiroka na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na nikio araheo dawa cia gutuma kahinda gake gacoke koke ũrĩa kagĩrĩire. Riu ri agĩkorwo wanagia na ectopic pregnancy ri wina kamweke ka igũrũ mũno ga gũkorwo na ectopic pregnancy ĩngĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire ũgĩe ectopic pregnancy ya mbere ri rĩngĩ nĩ mĩkiha yaku ĩkoragwo ĩna gathĩna. Rĩngĩ wanagia na infection na ĩgĩthũkangia mĩkiha. Na mũkiha ũrĩa wagĩtũmire ũgĩe ectopic ri ũcio nĩ wakĩrutirwo. Ũyũ ũngĩ ri naguo no ũkorwo to mwega na ũgagĩkorwo wĩna kamweke ka igũrũ ga kũnyita ectopic pregnancy ya mũkiha ũngĩ watigarire. No noguo ri ũyũ nĩ mũtumia wĩna gathĩna kake ka nginya kahinda gake ka mweri. Ũguo hena gathĩna ka hormones ciake kana hena gathĩna kangĩkorwo kanyitĩte nyũngũ yake ya ũciari na nĩkĩo period ciake itaroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ongorwo ti ũguo ri he dawa ici aragĩtũmĩra igakorwo na nĩcio iramũthũkĩra. Agakorwo nĩkĩo ara bleed maita maingĩ kũrĩ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩbleed. Ũguo mũtumia ta ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthuthurio rĩngĩ. Wa mbere arorwo uterus yake ũrĩa hiana. Wa kerĩ arorwo ovaries ciake cihiana atĩa. Wa gatatũ arorwo mũkiha ũyũ wagĩtigarire ri naguo kana no ũrute wĩra kana ndũngĩruta wĩra. Wona athuthurio test icio ciothe ithatũ ri ndagĩtarĩ nĩ akũhota kũmenya ũyũ tũgũbuata njĩra ĩno tũgũbuata njĩra ĩrĩa. No kũhe mũndũ matawa ma hormones kũmũhe hormones na ndũramenya nĩkĩ ũrathondeka ri hau reke tuge rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hakorwo hena tũmahĩtia. Ndagĩtarĩ ũyũ arauga nĩ arauma thundo. Very painful pimples at the private area, the hair. Akoria nĩ kamũrimũ nako. Thundo ciĩna ruo mũno. Okorwo ona nĩ aroria remedy. He kĩrĩtwa gĩkoragwo ho kĩritũ mũno. Tuga furunculosis. Furunculosis. Ĩyo nĩ fango. Furunculosis nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkoragwo rĩheanĩtwo nĩ mũthũngũ. No ti mũthũngũ nĩ mũmonimonio wa gĩthomo gĩtũ ona rĩtwa rĩu ti gĩthũngũ. Na furunculosis nĩ kuga haha rauma tũcuĩrĩ-inĩ tũtũ twa private area ri twakorwo nĩ tũragĩa mathukuru mangĩ makoragwo ho kikorwo gĩthukuru na kũu thĩinĩ. No ahinya ũguo ũkaigua nĩ gĩthukuru na kũu thĩinĩ. No ngĩhinya mũno rĩ nĩ kiuma mahira. Harĩa rũcuĩrĩ rũkoragwo rumĩte ri hau nĩho hakoragwo hena thĩna hakagĩa na ka infection. Na kũrĩ atumia makoragwo na atumia nginya athuri ũgakorwo nĩ marathondekwo hagacoka magathondekwo magacoka. Nakĩo tuge nĩ ka infection tu ka ngothi. Na mũndũ ta ũcio eragwo okorwo nĩ ũkoretwo ũkĩenja njuĩrĩ ri okorwo nĩ ũkoretwo ũgĩkwo nyamũ ici ciĩtagwo waxing ri tigana na kwenja njuĩrĩ icio. No ngorwo no mũhaka wenje ri ndũkenje na kanyũi. Tũmĩra magathĩ nĩguo ndũgakorwo wenjete very smooth. Atĩ akorwo nĩ wenjaga na waxing kũmunywo. Kũmunywo tiga gũcoka kũmunywo kũu ũguo. No ngorwo wenjaga na kanyũi ri rĩu ũgakorwo shaven clean. Tiga gũshave ũguo oya magathĩ. Ũndũ ũyũ magathĩ matingĩkwenja biũ. No rĩtige tũmacuĩrĩ hau ũguo. Ũgĩtigwo na mĩtaro ta ya waru. Nĩ ũkwĩenja wega. No ũngĩkĩona rĩu gĩthĩna kĩu no kĩrathiĩ na mbere rĩ nĩ hakĩheagwo dawa. Nĩ ũgũgĩũka tũkwandĩkĩre dawa ũnyue dawa tondũ nĩ infection ĩkoragwo ĩnyitĩte ngothi ĩyo harĩa tũcuĩrĩ tũrauma. Harĩa kamũri ka rũcuĩrĩ harĩa rũrauma rĩ hau nĩho hakoragwo hanyitĩtwo nĩ ka infection. Na ũgakorwo wĩna mathĩna mau. Na mathĩna mau marehagwo mũno nĩ kwĩyenja especially. Alright, ũcio nĩ akĩigua. Ũyũ aretwo Minishiro arauga is it possible mtu akijifungua first pregnancy na CS huyo mwingine apate nomo? Athĩnjirwo mweri wa mwana wa mbere. Ndeciria ingĩ meragwo mtindo ni kupigwa kisu. Hiyo mtindo ya kupigwa kisu ni mambo zamani. Reke tuge ni mambo zamani. Ni gũthũkũma.
Uria guthia na mbere ni atiriri. He itumi iria itumaga mutumia eko operation. Yes. Na itumi ici no ikorwo cie mwena wa mwana kana mwena wa mutumia mwenyewe. Agikorwo wekirwo operation mwana waku wa mbere tondu ni aikarite uru. Auma na maguru. Yes. No yo wa keri ri aikarite wega. No gerie kuona kana ni guciara nomo. Yes. Agikorwo werirwo mwana waku wa mbere ni kunoga ari munogu ri. No yo wa keri ti munogu ri. No gerie kuona kana ni guciara nomo. Agikorwo thina wari mwena wa mwana. Werirwo mwana ari wa kilo 4. Na nikio watwarirwo theater. No yo wa keri ri no wa kilo 2.5. No gerie kuona kana ni guciara nomo. Uria ndirauga ni ati agikorwo thina wari mwena wa mwana ri ti mwena wa nyina ri we no gerie kuona kana ni guciara nomo. No agikorwo thina wari mwena wa mutumia ti thina wa mwena wa mwana ri we uriciaraga through cesarean section. Kuga atia agikorwo werirwo njira yaku ni nini ndingihinguka. Agikorwo werirwo wina gathina ka mahindi ma pelvis. Agikorwo ni ukorwo na thina wa blood pressure hindi ri wohanda na cukari. Agikorwo ni ukorwo na mathina ma cukari na nimo wohanda. Exactly. Mau mothe ri mamwena waku. Uguo ogoro thina we mwena waku uguthi na mbere na guthinjwo. Guthi na mbere na guthinjwo. Ogoro ni mwena wa mwana ndagitari ni agukurithio. Yes. He kindu twitaga vaginal delivery after cesarean section. Yes. No nayo no muhaka ukorwo wihariirie maundu maigana ona. Kia mbere thibitari ri wacagura. No muhaka ukorwo wi thibitari ina thieta. O ati na ti thieta ria kuhingwa ati twika operation ni andu marithi gwethwo moke. Shafi iregirwo gwa cifu. Ni thibitari haha ati kungitwika ni honeka ni ukwenda gutwarwo thieta. Ni hau kuma hau ingeretio thieta. No muhaka ukorwo wihariirie na njira iyo. Gia keri he conditions nyingi wagiru ni gukorwo ukicimit kamwira ugerete. Na hau ni wega atumia manyite. Matikana uge tuigire no magie macoke matuike matinanyita hau turoiga no nginya gukorwo na emergency theater. No muhaka hakorwo hena theater functional hau. Ndugucoka gwikirwo ambulance atu twarwo na ku. Utwarwo level 5 na level iringi. All right. Kindu gia keri. Mwana uyu no muhaka akorwo aikarite wega. Yes. Ni athimwo ni wero mwana position yake sawa na ni wa deitete na gikonyo. Exactly mau mothe. Kindu gia gatatu kilo cia mwana oto ni agwithimwo ultrasound ri. No muhaka ukorwo kilo itikiritie na kunene kilo cia mwana ore waciarite haria mbere. Kindu gia gatatu no muhaka ukorwo ukimenyeka delivery date yaku ni muthenya o. Ko ati okorwo wandikirwo ugaciara mweri 4 mweri wa 10 mweri wa 10 na no wakinyia mweri 5 mweri 6 ndugikwo kindu witagwo induction. Okorwo no wahitukia muthenya uria wagiru no gukorwo ukigia mwana uhoro ucio ugakanjwo ugitwarwo thieta. Na wagithie guciara mwana ri no muhaka wonanie dalili ti ni ura progress na njira iria yagiriire ya kuhinguka. O ati ogoro thinashara uthire thibitari werwo we centimeter 4 uhingukite centimeter 4 na thaa 4 ningi no wathimwo werwo we centimeter 6. Uguo ni kuonania ndurathie na mbere na uria kwagiriire. Tondu okwa no akinye centimeter 4 riu kuma hau wagiru no uko kihinguka centimeter 1 o ithaa. Uguo aiko thinashara uthimirwo werwo we centimeter 4. Thaa 4 ri wagiru no uko we centimeter 8. Double. By thaa 6 wagiru no uko ciaririo. No agikorwo rathimo thaa 3 bado uri o centimeter ici iria 4 ri no gukuhana murakuhana na nathi we hatire guthio rathi na mbere. Ingirio thieta. Wow. Uguo conditions ici hoiria no muhaka ukorwo ni wa satisfy niguo hote gukorwo no ya mwana mbere yagiriire. Tororete gutiriha kiuria hihi tu igire. Haimso uyu etagwo Naomi Kimani niulizie doc kama blood group B+ na AB+ can be compatible, can it affect the pregnancy? Please niulizie. Eshiriona tugomithio horo wa thakame kuriana. Exactly. Yes.
icio itirĩ na thĩna ona hanini. B+ na AB+, hau hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo we wĩ B+ na mũthuri waku nĩ AB+, ũcio na yakwa B+. Nĩ kuga mwana wanyu no akorwo AB, no akorwo B, na no akorwo no akorwo icio cierĩ. Yes. AB kana B. Na tondũ nĩ cierĩ nĩ plus rĩ, hatigũkorwo hena thĩna ona hanini. Thĩna ũrĩa ũrehaga wa compatibility rĩ, nĩ ga plus gaka kagĩkorwo nĩ negative. B negative kana B-. Angĩkorwo ka B kau nĩ negative rĩ, he mwena wa mũtumia. Mũtumia no okuĩte blood group either B kana AB but negative. Na mũthuri we AB kana B but positive. Rĩu hau nĩho hakorwo hena ngucanio hanini. Tondũ mwana ũrĩa mũtumia ũcio aukua rĩ, ena kamweke ka igũrũ ga gũkorwo blood group B kana AB positive. Na no igwa nyina nĩ negative. Rĩu mũtumia negative na mwana wake nĩ positive rĩ, hau heka ngucanio gakoragwo ho, gagatũma mwana atuĩke nĩ araingĩra hatĩka-inĩ. Tũkũhinga na ũyũ roiga atĩ mũtumia wake ohire nda kuma February, atĩ na nda ĩyo ndĩroneka, na rĩmwe nĩ arathiĩ agakorwo atĩ mathugumo make mena gathakame. Koguo arauga ihu rĩtironeka, rĩtirĩ rĩrate nguo, kana ena thĩna. February nĩ kahinda kathiangu. Ũyũ nĩ mĩeri March, April, May, June, July, August, September, October. 8 months. Tena rĩtironeka. Rĩu rĩ, koguo bati gũciara November. Wow. Ũyũ nĩ kuga nĩ mũtumia ũtarathiĩ kiriniki. Nĩka tuge kwa njĩra nguhĩ. Rĩu mareka ũguo nĩkĩ? Tondũ ko nĩ arathiĩ kiriniki rĩ, nĩ angĩamenyekire tene kana ena nda kana ndarĩ. Akorwo mareterera rĩera. Hatikorwo njĩra ithatũ. Njĩra nĩ igĩrĩ tu. Hakuna mambo matatu. Mambo ni mawili. Either wĩna nda kana ndũrĩ. No korwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ agĩte nda. Disappointed man. Na ikinya mieri igana ona kana gaikia. No igore roria. Mwena bibi yangu ni mzito. Tangu bibi yangu tangu Februari. Mpaka saa hii mimba itakuwa visible. Na kuna siku anakojoa damu. Kuna shida. Kuna shida. Hakuna mimba. Kuna shida. Hakuna 8 mimba. months. Ũcio nĩ mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ndathiaga kiriniki. Ũcio ndathiaga kiriniki. Ũhoro wa ma. Ũcio nĩ arĩa matathiaga kiriniki. Na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kiriniki. Athimwo rĩngĩ. Erwo ndarĩ na nda. Na erwo thakame yake araumĩra haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi ici na athondekwo nĩguo akĩohe nda. Tutirita theka makatumia rĩmwe nĩ gatuni. Nĩ tũtuni. Ũcio rĩ hana. Na rĩu agũrĩte nguo ndĩreciria agũrĩte cia pinki ciothe tondũ arasense nĩ kairĩtu. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ rĩrĩ arĩ mũndũ ta ũcio. Let's get serious. He atumia makorwo na kathĩna ka nĩ arenda agakorwo erirĩirie mũno gũkorwo akĩoha nda. Na ndaroha nda. No meciria make makamuonia ona nĩohete nda. Nyamũ twetaga pseudocyesis. Okorwo meciria make ona nĩ ũkuona nginya rĩu nĩ anjia gwĩkĩra nguo cia maternity. Ona nĩ anjia gũtahĩka. No hatirĩ kĩndũ. Rĩu haha arera mũthuri atĩ nĩ arathahĩka nĩ arathuguma thakame rĩ. Nĩ kahinda ka mweri. No ndarenda kuona gaka nĩ kahinda ka mweri. Arona gaka ĩno nĩ complication. Poor women. Nĩ gathĩna ka meciria. Na mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona tũgĩthekaga nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoerwo seriously. Tondũ ena gathĩna na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithĩka. Ti ũndũ mũnene no ũngĩkorwo rĩu nĩ akira naguo rĩ ũkũmũrĩra thĩinĩ na ti wega. Higana giki mimi natumianga depo kama protection. Inakuanga na effects. Nataka kupata ball decire riki kimera gya kugezia na giki na ni wega uguo ni mwega. Nataka kupata ball for how long bila kuitumia. Cindano ya mĩeri 3 rĩ ona nĩ andũ aingĩ mũno mahianĩte ta marathi matiganĩte nayo. Nĩ outdated. Nĩ outdated na nĩ ĩrĩ tũmathĩna tũingĩ twayo.
nä må hwere tå mathä na kä ndå kä a mbere rä angäkorwo nä å tå mä rä te kä rä a kä ronekana kå rä a macinani ĩni ĩkorwo na nä ĩkorwo ä raithi må no tondå må ndå ateng'eraga hau ũguo athecwo kainũka kamenya mĩeri ĩtatũ wĩ sawa kä ndå kä a mbere gä a cindano ä no rä nä atä nä ikaraga mwä-rä-inä ti atä thiraga thutha wa mĩeri ĩtatũ na o rä a å rathiĩ å thecetwo cindano ä no noguo ĩthiaga ĩ mbä rä ire mwä-rä-inä waku ĩkindä rä te å kona rä ngä na rä ngä må tumia no ikare nginya mĩeri 18 1.5 years ĩtarĩ yauma mwĩrĩ ĩtarĩ yathira mwĩrĩ atarĩ ahota gũcokia hinya ũrĩa wa gũkorwo atĩ nĩ akuoha nda na rĩu ĩkorwo nĩ ũgweterera mwaka na nuthu ũtarĩ woha nda rĩ na rĩngĩ haha mathainĩ rũũ nĩ waragũikarĩra atĩ haha ona mũthuri 1.5 nĩ mũkuona he handũ ha gũkinya rĩu mũkorwo ta hena kagucanio na nĩ ũndũ wa ũcio rĩ nĩ ũtũmaga andũ aingĩ nĩ ona andũ aingĩ matirenda ũhoro wayo rĩu besides gũikara mwĩrĩ-inĩ rĩ atumia aingĩ mũno nĩ makoragwo na thĩna wa kuongerera kiro atumia aingĩ mũno nĩ makoragwo na thĩna wa gũkorwo nginya ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩonana na mũthuri rĩ hatirĩ gĩkona kĩu ũkona mũtumia na tarĩ hau ũguo tondũ nĩ thia ininĩte hinya wa gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ũkona mũtumia ndarĩ ĩyo nĩyo ingagĩria kũingĩria heho na nĩ ũndũ watũma thĩna ta tũguo nĩ kũgĩaga ũhoro wa heho nĩ ta rĩu cindano ĩyo ĩgakorwo rĩu mũtumia ũhoro ũcio ndaraũkenerera ona hanini nĩ ũndũ hatũma thĩna ta tũguo nĩ ona andũ aingĩ nĩ marerwo chagua njia ingine no rĩu tũgĩcokia mũtumia tũmũhe kamuoyo kĩdogoma okorwo nĩ enda kuoha nda rĩ nĩ atigane na cindano ndagathecwo ĩngĩ agĩbange ndakoretwo akĩona kahinda gake rĩngĩ ka mweri kahinda gake kangĩũka ka mweri rĩ na ndarĩ areharĩria rĩu atĩ nĩ hĩndĩ akwendaga kuoha nda rĩ ona kaba agĩtũmĩrĩte pills ici cia family planning ici cia oro mũthenya akĩtũmĩre mĩeri ĩrĩa ya gũkorwo rĩu akiuga rĩu rĩ wendaga kuoha nda mweri wa kerĩ agĩtũmĩre rĩu kuma rĩu nginya mweri wa kerĩ tondũ pills wega wacio itikaraga mwĩrĩ-inĩ kahinda gaku ka mweri goka ũguo nĩ kuga pills iria ũranyuĩte mweri-inĩ ũcio rĩ nĩcithirĩte hinya no cindano ĩthiaga ĩkirĩte mwĩrĩ-inĩ no ikare kahinda kanene ũtarĩ ũrahota kuoha nda at least nĩ twamũhe kamwĩhoko kidogo exactly tũhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ tũtigũkĩria hau tondũ rĩu tũtikwenda ningĩ mathaa nĩ mathire mũno gũgĩkorwo twĩna stress tũhe namba cia thimũ rĩu mũndũ ũngĩenda gũkĩnyita rĩ mobile nĩ 0706 ndũmi mwene gatanga nĩ ũrandĩka na nĩ ũkũrĩtie namba ya ndagĩtarĩ na tũkũmũkora kũ 0706 66 62 00 0706 62 00 na nĩ kũrĩ landline ũngĩenda landline rĩ 020 250 90 64 020-250-9064 ũngĩenda gũkĩrehe wenda kwĩrehe rĩ twĩ Parklands he barabara ĩtagwo Sivachi Road andũ aingĩ mariuaga Sivachi Road makarigwo nĩ nako kũu twendaga kũigua rĩu ta thibitarĩ ya MP Shah thibitarĩ ya MP Shah rĩ ĩ barabara-inĩ ĩtagwo Sivachi Road rĩu kĩhingo-inĩ kĩa kũingĩra thibitarĩ rĩ directly opposite nĩ ũkuona nyũmba ĩho ĩtagwo Lumen Square ũgĩũka kũu ũguo rĩ nĩ kĩnyũmba gĩkoragwo kĩa mandagĩtarĩ nĩ tarĩ kĩ Doctors Plaza kĩa mũthemba ũgĩũka kũu ũguo ũke ngoroba ya gatatũ office number 302 nĩ tũgũkuoya nĩ tũgũgũcugurĩkĩra kũringana na ũrĩa tũkũhota na mũtumia hihi no wende gũkĩũria thibitarĩ iria ũkĩhungahunguraga wakiuma kiriniki basically thibitarĩ ciothe gũkũ private cia Nairobi rĩ gũtikĩrĩ handũ itaikagia kũgũrũ hapa na pale MP Shah Aga Khan Avenue Mata Nairobi Hospital Metropolitan most of the private hospitals ici nene gũtirĩ handũ itakĩingagĩria kũringana na ũrĩa mũtumia enda tũthiĩ thibitarĩ ĩno tũgathiĩ kũu auga nĩ ĩno ĩngĩ tũgathiĩ kũu niĩ ndicagũra thibitarĩ atumia nĩo macagũraga I love that tũrĩte hau no wagĩtũcokia muoyo kidogo nao nĩgetha mamenye nĩ WCW no nginya ndĩmahũrĩre rwĩmbo royal she's royal tondũ wagĩtiga watũra nginya ũyũ nĩ nguo arekĩra
agapandicira muthe kuma February arorio niki kurathi na mbere ni atia na nona muthe athia acereirwo akiinuka metereire mwana riu ni undu woguo ri keturi ruru rumwe rwa kuria gwitagwo Kingston, Jamaica ni turacokereria ndugathenge. Thank you so much Dr. Maina. Asante sana.